President William Ruto na munini wake mekinyĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwarĩ wa nyina na minister wa iganda Moses Kuria niwe Pauline Nyoka Fikuria itũra-inĩ rĩa wa Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Igoro wa Jesu President haha niho oire mweke wa kwagira kiene mũcemanio wa Kamukunji akiuga ni aramenya kĩrĩa Raila Odinga arenda nowe ndangĩmuonera. Mukalete fujo hapo na maandamano kidogo, mukapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mukakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mukaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano? Ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Ruto na munini wake erĩte Odinga nimegwĩtĩkĩra gũtetio rĩrĩa magonyoka ũtongoria-inĩ wao, no matikwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũiywo kura tondũ macio nĩ mathabu mathiru na akorwo nĩ marenda gũtarĩrwo kura irĩ mũtambo-inĩ wa nenda cia ABC. Sasa ati analete fujo ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais hapo hapa. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani? Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Farafara nyingĩ iria ikwamĩte kuma thirikari ya Kenya Kwanza igire wathani-inĩ. President oigĩte nĩ igũcokereria ica ikuhĩ kuona Kenya nĩmetĩkĩrĩte kũruta igoti rĩrĩa rĩgũciaka handũ ha gũkomba. Mumetuuliza kazi ya barabara zilikwama kidogo kwa sababu pesa karibu mwaka moja na nusu hivi barabara hazijaendelea. Wakati tulifika tukasema hatutaki kuendelea na msururu wa madeni. Gwakwo kwa demu na iganda cia kuhehia iria ni ũndũ wa ũrĩmi ũrĩa wĩkĩrĩirwo kaunti-inĩ ya Kiambu nimo maũndũ marĩa kaunti ĩno ĩrĩirwo ĩkũgunĩka namo. Na kwa nini niongee kuhusu aggregation centers? Na najua waziri ako very passionate nazo. Kwa sababu kama utapeleka chakula nje ya nchi, lazima pakuwe na mahali ambapo zinakusanywa. I feel very honored and very fortunate that of all the 50 million people, you've looked at myself and given me that responsibility to actually be the one to restart that engine of producing again, of manufacturing again, of growing our exports. Pauline Nyoka Fikuria ũrĩa ũkuĩte arĩ na mĩaka 60 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kansa. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩranĩire kũgomania ũtungata wa marĩhi ma thĩ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩguo Akenya makaiyũkia nginya kũroragwo mĩĩrĩ yao ona rĩrĩa matarĩ arwaru. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũmũthikĩrĩria kana gũikara thĩ na inyuĩ tondũ nĩ twĩ thirikari mũrenda tũgayane. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto na mũnini wake makĩmĩerekeria kũrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũrĩa ũrĩtie areke ahe aya erĩ kanya ga kũrutĩra Kenya wĩra tondũ gĩthurano nĩ gĩathirire. Ngĩribotera Inooro TV kuma wa Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.